Cai mũhiũ piũ. Hĩndĩ ĩyo ũratherũka ũguo. Ũguo. Ũrokunda ũhomboke kanua. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ akoragwo e mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Yes. Na nĩ twaugire atĩrĩrĩ, ndiĩ nĩkĩ twacokire tũgĩtiganĩria, tũkeragwo kabira ici ingĩ rĩ, ciugaga atĩa o mũthenya, tũkagĩa kamwe ka rĩrĩ ka mũgĩkũyũ ũĩ kabira ĩngĩ ũrĩa yugaga agatũtũmĩra. Ah, by the way. Nona rĩu korwo no tũmenye ũrĩa Kalenjin moigaga, tũgatũmĩrwo nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa Luos moigaga, tũgatũmĩrwo nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa Luyas moigaga. Makĩenda kuga Ngai nĩ mwega. One. Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Gĩthii moigaga atĩa? Correct, No nyita? correct. Tũgagatukania handũ-inĩ harĩkũ? Haha. Rĩu hangĩga mũndũ ũkũmenya ũguo rĩ, nĩ waigua mũndũ ũcio nĩ agĩa ngumo tabarĩra-inĩ. Hau akĩrĩ hega biũ. Rĩu rĩ, nĩ tũtũmĩirwo mũhari nĩ Mr. mũndũ gwĩtwo Lemayan. Tũtũmĩirwo mũhari nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, na aratwĩra tũthome Thaburi 37 kamũhari ga 16. Ĩroiga atĩa? That is Psalms 37 verse 16. Kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũtonga, kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni gũkĩra kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Cio nĩ ciugo cia goro. Ĩ, kuma Thaburi 37 kamũhari ga 16, Psalms 37 verse 16, na twatũmĩrwo nĩ Charles wa Sabasaba. Tugaga Ngai arathime ciugo ciake na Tũkaiga rĩo nĩ rĩtwa gũtuĩke rĩake guo. rĩamũre. Rĩtũre rĩgocagwe tene na tene nĩ gũtuĩke guo. Nĩ gũtuĩke guo. That's very good. Nĩguo. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, Kamau, nyambe ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno, twĩna ageni atatũ. Niĩ ithaa rĩa 1:30 gũkorwo na CPA Kĩgo wa Njenga. Nĩũigua Kĩgo wa Njenga nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mathabu, ũgĩ wa mathabu ma ũgĩ wa mathabu. Egũka no memerekia mũrĩhĩre, no ũmũririkane Kĩgo wa Njenga arĩ mũmbunge wa Gatũndũ North. No ndũmũthĩ ndegũka ehumbĩte ngũbia ya ũteti. Egũkorwo ehumbĩte ngũbia ya kĩndũ gĩgwĩtwo, nĩwaririkana ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũtarĩ wakinyĩrwo nĩ ene. Dr. Francis Kĩgo wa Njenga akoragwo MD wa kũndũ gwĩtagwo Unclaimed Asset kana UFA, UFAA. Tũkorwo tũkĩrora ũrĩa andũ mangĩkinyĩrwo nĩ indo ciao iria hihi mataramenya kũrĩa irĩ na kũhota kũhinyĩrĩria andũ makinyĩre ũtonga wao. Thutha ũcio nĩtũgũkorwo ithaa rĩa 2:30 nginya 3:00 tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ken Wambũrũ, Kenneth Wambũrũ, tũmĩtaga Ken wa Imara Lands Limited, na ũgũkorwo arĩ wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda. Koguo acio nĩ ageni erĩ gatagatĩ nĩ kũhakania. Ĩĩ, nĩ ngwĩkĩra mũhaka na nĩ mũhaka wa bata mũno. Tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Maratathi. Ateithagĩrĩria andũ arĩa me mawathe kũgĩa na ũgĩ wa kũhota kwĩyethera gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba ona gwa gũikara. Kĩmani wa Maratathi akoragwo kũrĩa wĩteithie Juja. Nĩ mũndũ ũkoretwo akĩnyitanĩra mũno kuma rĩrĩa arĩ university na andũ arĩa marĩ mawathe ũguo, na kĩbindi kĩu tũgũgĩta ta gĩa kibe wathe ti kwĩremwo. Na ũkatwĩre ũrĩa ateithĩtie andũ acio, na ti kwĩyugithia, nĩ ũndũ njũĩ na ũndũ nyonete ekĩte. Nĩguo, nĩguo. Akanyitĩra andũ arĩa me mawathe magatuĩka kĩguni kũrĩ bũrũri. Nĩguo. Rĩu rĩ, Na ndĩna good news, nĩ ndĩcokia ngatho tũtanamuramura magathĩti cia kairĩtu karĩa karetĩtwo St Francis Mangu. Mwana ũrĩa twĩrĩga kwanĩrĩra haha, ndĩna ũhoro mwega, nĩ ndĩcokia ngatho icio kuma ngoro-inĩ yakwa. Haya, mũthenya ũmũthĩ nĩguo bũrũri wa Ũgĩkũyũ ũrahurũkia Liz Wanyoike kũrĩa Gatanga, na Ngai angĩteithia nĩ ngũkorwo ngĩkinya mathiko-inĩ mau kũrĩa Gatanga cukuru-inĩ wa CCM, CCM Gatanga Primary. Tũkorwo nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ mathiko na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩheana pole citũ kũrĩ family ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Liz Muthoni wa Wanyoike. Mwĩrĩ ũkũrutwo Lee funeral mũthenya wa ũmũthĩ, ũcoke ũrũgame harĩa thukuru-inĩ wa NIBS harĩa Thika Road ĩta final salute, ũcoke ũrorio kũrĩa Gatanga kũrĩa ekũhurũkio. Haya, ngathĩti cierĩ, Daily Nation na The Standard, ciĩ metha-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra Kwĩna meciria mararehwo nĩ andũ amwe, kwĩna andũ marethugunda ũhoro wĩgiĩ gũka na mũtaratara wa watho ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ rũmwe rũtirakorwo rwĩ kwa ũingĩ mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa thirikari. Na wona meciria mau makinyanĩra wa gĩthĩnji rĩ, kwĩna andũ arutĩra thirikari hihi maya gũgabutwo wĩra, tondũ kũratuĩka atĩ he honge imwe ũngĩthiĩ cia thirikari ũgakora rũrĩrĩ ng'ania nĩ rũingĩ mũno kuo. Rĩu kwĩna andũ maikarĩte thĩ mageciria ũrĩa mangĩũka na watho wa kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ rũhonge ng'ania rwa thirikari rĩ, kabira yagĩrĩirwo gũkorwo marĩ andũ aigana, percentage ĩigana atĩa, tondũ nĩ ũgũtonya honge imwe ũgakora akorwo rũhonge rwĩtagwo Ngogoyo, Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ kuo. Angorwo rwĩtagwo na rĩtwa rĩa kabira ĩngĩ, ũgakora ngo yani ũngĩraiga atĩrĩrĩ, angorwo mũnene wa kana mũndũ arũgamĩrĩire rũhonge rũu rwa kabira fulani rĩ, ũgakora andũ a kabira ĩyo nĩo aingĩ kuo gũkĩra kabira iria ingĩ. Ũgatuĩka atĩrĩ, kũringana na ũhoro wa ũiganania wa andũ na ũhoro wa ihoto cia andũ na maũndũ maya mothe metagwo diversity, ĩgũkorwo atĩ nginya kabira iria nini ciagĩrĩirwo gũkorwo na mweke wa kũrutĩra kũu rĩ. No njuge atĩrĩrĩ, na mũnjĩtĩkĩrie, magĩũka na watho ũcio rĩ, marore ona nĩ a aingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ona tiga aingĩ nĩ thĩinĩ wa bũrũri, ona ũthiĩ ũrore maũndũ maya nĩ merehaga, no ũthiĩ ũkore nginya njera, no ũthiĩ ũkore nginya thibitarĩ, no nginya ũkore mocarĩ, you know, it is Nĩ hau ndauga atĩrĩrĩ, tiga wanjĩra tiga ũguo, nĩ hau ndauga nĩ ya aingĩ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ njera ci thĩinĩ wa bũrũri, thibitarĩ ci thĩinĩ wa bũrũri, yani nĩ ya aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ ũndũ ta ũyũ ndaũrora rĩ na ritho rĩngĩ rĩ, ndĩrona tarĩ Gĩkũyũ kĩrongoreirio. Njĩra atĩrĩ Kamau, why should you be discriminated because of your tribe? Nĩ mahĩtia manene mũno. Ndarora ndĩrona ũndũ ũyũ ũrotete Gĩkũyũ ĩ tondũ nĩ inyuĩ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ wa kabira minority rĩ, na ũngĩ nĩ wa kabira dominant rĩ, reke tũtige kũrora mũndũ andĩkwo nĩ ũndũ wa kabira, andĩkwo nĩ tondũ wa merit. Hĩndĩ ĩrĩa tũkarehe meritocracy Kamau, tũkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩruta wĩra gwa thirikari ndarutaga tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũnjaruo kana nĩ Mũkalenjin kana nĩ Mũkĩ, arutaga wĩra tondũ nĩ akinyanĩirie ikĩro. Ĩtiguo? Mũthenya wa ira president nĩ aracemanirie na Chief Justice Martha Koome. Mũcemanio wa bata mũno, nĩ maracirire maũndũ maingĩ mũno, nĩ maraiguithanĩirie gũtirĩ kũhithĩrĩra ungumania. Akorwo ungumania wĩ mwena wa igoti ũhũranwo naguo, akorwo wĩ mwena wa wathani, akorwo wĩ mwena wa mbunge, gũtirĩ kũhithĩrĩra mungumania. Nĩ maraiguithanĩirie nginya ũhoro wa budget, nĩ mekuongererwo kanyamũ. Nĩ maraiguithanĩirie ũhoro wa kuongererwo kwa jaji a igoti inene, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa acirithania makoragwo magĩbatara. Nĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa State House na ũrathiĩtwo nĩ atongoria a honge ciothe ithatũ cia thirikari, wathani, bunge na magoti. Ona magavana nĩ mararũgamĩrĩirwo kũu nĩ council chair, ũgwĩtwo Governor Anne Waiguru. So meaning everyone, every arm of the government irarĩ kuo. Ĩĩ. Ĩno ti mũcemanio na executive. Aca. Ĩĩ. No wakĩrĩa rĩ, Wetangula aretirwo ndagĩka ya mũico. Ĩĩ, ndararĩho mũcemanio ũkĩanjia. Nĩ gũcererwo kana nĩ arambĩte kwĩrwo aikare hau nja? Ndarambĩte gwĩtwo. Aracokire kũhũrĩrwo thimũ oke na ihenya mũno, nĩgetha gũtikoneke tarĩ judiciary na executive. Kuoneke atĩ honge ciothe ciĩ ha. Na Waiguru marokete atĩa? Ndinerwo cia Waiguru. Thirwa njĩra mararĩ ho? Ĩĩ, mararĩ ho. Ndauga ndinerwo cia O, Waiguru. mũcemanio ũcio wa mbere biũ ũcio wĩho rĩ, ũcio maracemanĩtie rĩ. Marambĩte gũcemania marĩ erĩ? Marambĩte gũcemania rũhonge rwa judiciary na executive. Wetangula githĩ ti wa bunge? Ĩĩ, nĩ wa bunge. Aretirwo ndagĩka ya mũico. Yes, ngwaragia cia Wetangula. Oh, okay. It's okay. Haya, ndeto icio ingĩ nĩ cia senator wa kũrĩa Nyĩrĩ, ũgwĩtwo Wahome wa Matinga. Arauga marĩ mahĩtia. Kũingĩra kĩama kĩa UDA matarĩ na kĩao. Kũingĩra Kenya Kwanza kana kũingĩra UDA? Arauga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ arabatara gũkorwo na kĩama gĩake. Na njĩra nguhĩ. Mũgĩkũyũ akorwo na kĩama gĩake, akanegotiate, nĩguo senator wa Matinga arauga, akanegotiate na andũ na kabira ici ingĩ. Tondũ ũngĩrora rĩ, bũrũri ũyũ o kabira nĩ tarĩ kĩama kĩayo. Etiguo? Rĩu Wahome wa Matinga senator wa Nyĩrĩ arauga atĩrĩ, narĩ korwo twaingĩrire thirikari tũrĩ na kĩama gitũ ta Agĩkũyũ, ta andũ a Mount Kenya. Ũguo nĩguo aroiga. Haya. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ borithi no mathiĩ na mbere makiumbũranagia ũira wĩgiĩ kũragwo kwa mũirĩtu ũrĩa wa Eni. Nĩ warikana wa Eni? Wa Eni rĩ, andũ aya, nĩ andũ erĩ a kuma bũrũri wa Nigeria. Manyitĩtwo na manyitwo Kamau rĩ, nĩ kũronekire gathanwa. Nona gathanwa hatchet, gathanwa kau ũyũ orio nĩ gakĩ ũyũ mũnyite wĩ Kenya rĩ, araigire atĩ nĩ ga kwĩji defend na akagũrire online. Ta imagine. Maranyitirwo me harĩa Ndenderũ, me nyũmba ĩmwe ĩ kũrĩa Ndenderũ. Ndũgĩtũthomere mohoro ĩ. Icio nĩ tũkũmahe makĩria hĩndĩ ya gũcimuramura yakinya. Haya, reke njĩre mwĩrori angĩenda gũtũkinyĩra no tũkinyĩre arĩa maratũkinyĩra kũgerera YouTube channel itũ ya Inoro TV, no tũgerere kũgerera Twitter nĩyo X twĩ live, na no ũthiĩ nginya TikTok twĩ live, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na icio ingĩ ciothe. Na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Reke njokererie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Harĩa hothe ũrĩ, good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto na mũcindania mũnene Martha Koome nĩ marĩkanĩire kũhukia ungumania honge-inĩ iria marũgamĩrĩire hamwe na rũhonge rwa mbunge. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa marĩ mararĩ naguo thingira-inĩ wa Iregi, atongoria aya nĩ mararĩkanĩire atĩ ihinda nĩ rĩa ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe o rũhonge rwa thirikari nĩ rũgũtarĩria makinya marĩa rũgũkinyũkia kũhukia ngukumio. Mũthia President Ruto nĩ agĩire na mũcemanio na mũcirithania mũnene Martha Koome thingira-inĩ wa Iregi. Mbere ya mũcemanio ũyũ, President Ruto na mbatoni ya atongoria a mwoho wa Kenya Kwanza makoretwo makĩigĩrĩra rũhonge rwa magoti, makiuga rũrĩ na ungumania ũrĩa ũrarũgamia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya thirikari kũrĩ mũingĩ. Mbũkĩrĩra icio nĩ ciakinyĩire mũcirithania mũnene ũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro augire nĩ eharĩirie gũcemania na president kwarĩrĩria ndeto ĩno. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkĩte thingira-inĩ wa Iregi, atongoria aya erĩ nĩ maiguanĩire maũndũ matandatũ marĩa marehoka nĩ mekũhukia ngukumio. Wa mbere, nĩ maiguanĩire na magetĩkĩra atĩ nĩma kũrĩ na ungumania thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhatagĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kwaga kũũkinyĩria motungata marĩa ũrabatara. Thutha ũcio maiguanĩire atĩ honge ciothe ithatũ cia thirikari ciĩhotore kũhukia ungumania na gũtũgĩria ũramati mwega wa mbeca cia mũingĩ. Honge ciothe ithatũ ithondeke makinya, mĩtaratara na mendekithia marĩa mekũrũmĩrĩrwo kũhukia ungumania, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 honge ciothe ithatũ cia thirikari itemanie mendekithia macio ma kũhukia ngukumio kũrĩ kanjũ ya ũtungata wa mũingĩ na kĩhoto, nĩyo National Council of Administration of Justice, ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ mũcirithania mũnene. Na makĩria ya ũguo, nĩ maiguanĩire atĩ rũhonge rwa magoti nĩ rũkuongererwo mbeca nĩguo rũhote kwandĩka acirithania makĩria a igoti nene na rĩa gũcokia macira riko. Ũndũ wa mũthia ũrĩa maiguanĩire nĩ atĩ rũhonge rwa magoti, wabici ya president na mbunge cierĩ irutithanie wĩra itekũnyararana kana kwaganĩra itĩo. Ungumania nĩ mũigua ũkoretwo ũgũmĩire thirikari iria ciothe ikoretwo wathani-inĩ kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, na rĩu wa gweterera nĩ kana njĩra ĩno njerũ ya kũhukia ungumania nĩ ĩgũkorwo na maciaro. Ona kũhana oro ũguo, ti mũtaratara ũranyitwo mbaru nĩ andũ othe, amwe makiuga gwĩta mũcirithania mũnene thingira-inĩ wa Iregi nĩ kũmũhikia mũhuko. The head of judiciary has gone for a meeting with the president in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there's supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. This means that the judiciary itself is being compromised by the executive. Kĩama kĩa mawakiri LSK onakĩo gĩkoretwo gĩkĩregana na mũcemanio ũyũ, gĩkiuga o rũhonge nĩ rũtarĩirio wĩra ũrĩa rwagĩrĩire kũruta nĩ gatiba, ũguo hatirĩ bata wa mĩcemanio ta ĩno. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya Infotrack ũraiga gĩcunjĩ kĩa 73 kĩa akenya marĩ na ũritũ mũnene wa kĩmbeca kana nĩ maragiĩka gũkinyanĩria mabataro mao. Ũthuthuria ũyũ oho wonanĩtie atĩ imwe cia njĩra iria akenya marahũthĩra nĩguo gwĩtiria makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ hamwe na gwetha mawĩra ma keheri-inĩ o hamwe na kũnyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata. Wangui wa Mwangi, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Riboti ya ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ĩrauga atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana nĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria kĩmbeca kana nĩ maragiĩka gũkinyanĩria mabataro mao. Akenya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana marĩ na wagi mũnene wa mbeca na gĩcunjĩ kĩa 55 nĩ maragiĩka kũgomania mabataro mao na no gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ igana kĩa andũ marahota gwĩka maũndũ matekũgiĩka. A majority, that is 73% of Kenyans, are either in severe economic situation currently or are struggling to make ends meet. So that is the key takeout that we found out as number one. Nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ, Akenya nĩ moete makinya ma kũmateithia kũng'ethanĩra na maũndũ, gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana makĩnyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata, nao gĩcunjĩ kĩa 45 magetha maũndũ mangĩ ma kũmarehera mbeca makĩria, na angĩ gĩcunjĩ gĩa 18 makoya marũni nĩguo kũiyũria ithenya rĩa ũritũ ũrĩa marĩ naguo. Moritũ maya ma thogora wa maũndũ mahutĩtie Akenya na njĩra itiganĩte, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 48 magĩte na kũgiĩka meciria na maraikara mataiganĩire. Andũ angĩ gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana marauga ũiguano wao na andũ arĩa a hakuhĩ nao nĩ ũthũkĩte, nao gĩcunjĩ kĩa 21 nĩ magĩte na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makĩgĩa na mathĩna ma ũgima wa meciria. Family and friends have become, and of course not to mention, not to forget the government, they've become the source of assistance. Of course the family and friends are leading that with 48%. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũgiritanĩtie andũ 1500 kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ na ũrĩa ũkinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru, oho no wonanĩtie atĩ Akenya matirĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra mwaka ũyũ wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gwaka thoko ya Wangigĩ ĩrĩa ĩkũhe itũũra rĩa Wangigĩ ũthiũ mwerũ. Onjoria na anyiti itemi marenda gũkuruhanio nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na kũnina ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka arĩa marakinyanĩria mũbango ũyũ na onjoria. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kiambu na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũbango wa gwakwo gwa thoko ya Wangigĩ ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno na anyiti itemi angĩ arĩa marenda taũni ya Wangigĩ ĩbangwo hĩndĩ ya thoko ĩno gwakwo. Gwĩ kũndũ gũthondeke na kwĩna standard cia igũrũ nĩgetha okorwo kwĩna gũthamio andũ marathamio, andũ mathamio handũ hega na handũ hekũmenyeka nĩ hegũkorwo hena biacara. Rĩu ũcio nĩmo maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo tũkĩiguithanĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ njũĩ andũ matingatagwo handũ oro ũguo, nĩ ũkoragwo na ũhoro wa kũiguithanĩria ona gũikara thĩ hamwe na county government ona national government, andũ maiguithanie mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Athuri a kĩama kĩa arĩa nĩo aramati a indo cia mũingĩ Kabete marenda thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ na gwaka thoko ya kĩrĩu. Na Kamau Kĩmathi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Kabete. Tumenye Wangigĩ gũtirĩ mũgũnda wa gwaka thoko nene, gũtirĩ mũgũnda wa gwaka maobici ma thirikari, ona county government mationa obici. No thoko ĩno ĩngĩakwo wega, ĩplanwo wega biũ yambatĩte igũrũ, kũrĩa igũrũ biũ nĩ gũgakorwo na obici cia county government, nĩ gũgakorwo na obici cia national government, na mũndũ agĩthiĩ gũcaria huduma igũrũ rĩ, egũikũrũka akĩingĩraga kĩ thoko. Koragĩte ngarari onjoria makĩregana na mũbango wa waki wa thoko ĩno kuona matirakuruhanĩtio harĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo, no rĩu thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũiguithania nao marenda mabange kũrĩa megũthamĩrio kwa ihinda rĩrĩa ndũnyũ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo na makaheo mweke wa mbere kũheo mĩarĩro wona yarĩka. Tũkũmomorerwo thoko tũgũthiĩ kũ? Nĩ ha tũgũthiĩ? Andũ aya makiri ma makiri rĩ megũthiĩ kũ? Megũthiĩ ha? Thekire gũkũ parking ici ciothe ciathire kũ? Na gũtikĩrĩ. Hatirĩ handũ ona andũ mũndũ wĩna ngari ndagoka gũkũgũrĩra, ndangĩona ha gũkũgũrĩra tondũ maire ciothe parking igĩthira. Rĩu macokie parking nĩguo thoko ĩnenehe, maramia andũ acio marenda kuongerera thoko. No gũkũ thĩinĩ no ngena kũndũ kũingĩ nĩ kuohe, andũ aingĩ ona matiendagĩria gũkũ, maimire magĩthiĩ na gũkũ bara. No gũkorwo na mĩbango tondũ ona hĩndĩ ĩyo yakagwo, hĩndĩ ĩyo rĩu twathamĩirio na harĩa, no rĩu aya maroka oro ũguo, tũtiarĩtie, tũtikarĩte thĩ tũkaria, Tukoiga makoiga atiriri muriendagiria haha na thoko ĩno tũraka na mĩaka 3 kana mĩaka 5 ũguo ũguo. Thoko ya Wangigĩ yũĩkaine na thũgũrĩ ya indo itiganĩte cia mũgũnda ta thũkũma, waru, ndania, mboga na indo ingĩ iria makũragia cianda-inĩ cia matũra mao, na makĩria ndũnyũ ĩno ĩkĩgucĩrĩria onjoria arĩa magũraga matumbĩ na kũmatwara ndũnyũ-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũkũgĩa na thoko yarĩkia gwakwo nĩ tũkũgĩa na andũ mekuma Tanzania, Mombasa, hata kuendelea mpaka Malawi, Uganda watakuja hapa. Ũguo nĩ ihinda rĩega mũno. Mahandũ andũ aya mendagia kũu na farmers arĩa marehaga indo ciao kũu mama relocate handũ for the time being o thoko ĩgĩakagwo nao marutagĩre biacara ciao hau. Taũni ĩno ya Wangigĩ yagũthirwo igũtha thutha wa gwakwo kwa bypass ya ithũĩro kũrĩa yagayanirio maita merĩ, na kumana na ũkunderu wa mĩgũnda onjoria aingĩ maraga indo ciao thĩ na wangĩ makĩhatĩkanĩra mĩarĩro ĩrĩa ĩrĩ thoko thĩiniĩ, na ũguo gwakwo kwa ndũnyũ ya kĩrĩu nĩ gũgũkorwo kũrĩ kwa ũguni mũnene. Wendi wa onjoria thoko-inĩ ĩno ya Wangigĩ nĩ makorwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya gwakwo gwa thoko ĩno, na oho makorwo magĩtaũrĩrwo wega kũrĩa megũkorwo makĩhũrĩra biacara ciao ihinda-inĩ rĩrĩa thoko ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kũringana. Tambe tũkĩrĩ tũgĩcokereria tũkũmenyithio ũhoro wa ciĩko iria ikoretwo kuo cia njũragano na kũhahamwo kĩmũciĩ kana kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, maũndũ marĩa makũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Icio nĩ tũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Minista wa Gender, ũndũire na mĩtugo Aisha Jumwa ũnyitanĩri-inĩ na atongoria kuma mĩena ngũrani ya bũrũri nĩ mamenereirie njũragano na ngero iria ikoretwo igĩtũngio airĩtu nyũmba-inĩ cia agendi. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kũheana ceki cia kĩgĩna kĩa NGAAF kĩharo-inĩ gĩa General Matejagwo mwena wa Kandara Murang'a rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, atongoria maroria thirikari yenjere na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ciĩko ta ici kwĩyumĩria, na ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kinuthia. Ciĩko cia airĩtu kũũragĩrwo nyũmba-inĩ cia agendi nĩ ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkũmithio. Minista wa Gender, ũndũire na mĩtugo gũkũ bũrũri-inĩ Aisha Jumwa akiuga rĩu ũyũ nĩ thĩna wa kĩbũrũri, na koguo mũingĩ, atongoria na honge cia ũgitĩri magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra hamwe gũcihukia. Tunataka serikali, security apparatus za hapa nchini Kenya tukiongozwa na IG wetu na DCI, tunajua hawa wana uwezo, nia ipo, uwezo wanao kuhakikisha ya kwamba wamelifuatilizia swala hili, wamepiga mbizi kabisa, ili wale perpetrators wote ambao wanafanya shughuli hii ya kuua wasichana wetu washikwe na sheria ifuate mkondo wake. Na andũ arĩa mareka uchunguzi mamenye tũtikũmetĩkĩria gũtũhe anja cia maheni kũringana na ũrĩa ciana icio cikuĩte, na airĩtu aitũ makorwo makĩrorwo na atumia marorwo, tondũ mũndũ ũrĩa ũretha ũhoro wa kũraga mũndũ nĩgetha tũkaigua atĩ nĩ aruta ngoro, nĩ aruta mani, andũ acio kweheri nĩ rũnji nĩ megũthiĩte kũruta mĩtugo ĩrĩa marerwo. Mũmbunge Mwamũre Sabina Chege augĩte nĩ ihinda nyũmba cia agendi arĩa nĩ hamwe na iria cia Airbnb igathĩkĩrwo mawatho, na wagendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwehererio marũa ma visa ma kũingĩra bũrũri-inĩ kwambaga kũbarwo wega. Koguo magongona mau nĩ mwamarega marekwo gũkũ bũrũri wa Kenya, ndamũthaitha ndamwĩra marore onongorwo bũrũri wa Kenya tũrauga tũtirarĩhia visa, ageni moka na nĩtũramenda makarorwo kũrĩa mũndũ oka nĩkĩ areka na kainũka rĩ, kana tiguo? Oho aciari nĩ morĩtio kũheaga ciana ciao motaro nĩguo kũhota gwĩthema kũgũa gĩterenge-inĩ ta kĩu. Mwĩtĩkĩre kwarĩria ciana citũ, mwĩtĩkĩre kwarĩria kũrerithia ciana cia ciana cianyu, tũtige kũreherwo kaburi macinani, tũtige kũreherwo gĩconoko, tũtige kũreherwo mbica njũru, tũtige kũragĩrwo ciana citũ Nairobi. Nĩ mũgũciarĩria? Marĩtie kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo kũrĩa mũmbunge Betty Maina aheanĩte ceki cia kĩgĩna kĩa NGAAF kĩa mirioni 8.5 kũrĩ ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩa mena mawathe. Kama kuna mtu ambaye leo amenifurahisha na nikathibitisha kwamba pesa ya NGAAF ni pesa ambayo inaweza kutransform maisha ya mwananchi wa Kenya kutoka mashinani ama kutoka bottom kwenda up, ni vile Betty amefanya leo. Oroho atongoria aya no mahete akenya mwĩhoko na kũmoria manyitĩrĩre thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ, na gaka nĩ kahinda gakwa ga gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna cia kwarahũra andũ maigana ũna. Njoka wa Gĩthũngũri Davis ndũkegeithĩkĩre oro hau na wanjĩra we ndũrĩ wehera haha mĩtambo-inĩ. Mathenge wa Kabiru wĩcolaio na nĩndakuona na mũndũ Kamau wa Kĩmari kana Gratom na nowe chairman wa kũrĩa Kiambu Golf Club, geithĩka mũno. Mũciĩ wa Karanja ũranjĩra we ndũrĩ waima mwĩ kũrĩa Naivasha na nĩmũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkuona andũ makĩrorera Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Ndung'u wĩ harĩa Knoxville ageithĩka mũno mũno, nĩ ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Njirũ Mkombozi geithĩka wĩ harĩa Nice Digital, na Bishop Mwayo toguo ndaiga wĩ harĩa kanitha wa Jesus Winner wanjĩra we no nginya wĩrorere tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Lawrence Warren wa Kutus geithĩka mũno na ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, na mũndũ ũngĩ aranjĩra nĩ Maina wa Famu nake aranjĩra ndarĩ ehera haha. Gregory Mũciri ndũkegeithĩkĩre oro hau na Martin Karũgũ wa Kagwathi na rĩga warahũrwo Charles wa Sabasaba na ikaria Kahuho kũndũ gwĩtagwo Kandani Kandani nĩ ndahona Gakũyũ na Kagwathi, inyuothe geithĩkai geithĩkai na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega njega na makĩria gũtuonia atĩ kana gũtũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Njagathi njagathi kana Kĩnyambi 1960 njũkĩgeithĩkĩre o hau na Kĩgoci wa Imeri na mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Rũnana wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Kamau njĩtĩkĩria heane pole kũrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Kate Kĩarie. Kate Kĩarie rĩ, andũ aingĩ mamwĩtaga Kathleen. Kathleen Kĩarie rĩ nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao na magakorwo makĩmũhurukia mũthenya wa rũciũ. Mamu wao etagwo atĩrĩrĩ, mamu wao etagwo Beatrice Wanjikũ wa Kĩarie kana nyina wa George kuma kũrĩa akoragwo Kĩganjo Thĩka, na magakorwo makĩmũhuthũkia kũrĩa kũrĩtagwo Kĩgumo kũrĩa mwena wa Gatũndũ North kana kũrĩa mwena wa Kĩgumo, ngĩcia nĩ area ya Kĩbico, ngĩcia nĩ atarahe rĩtwa rĩega rĩa kũrĩa mamu wao agakorwo akĩhurũkio. Na pole sana mũndũ kuona Kate Kĩarie amwĩre pole sana. Reke ngũhe kanya nawe wĩke atĩ. Pole sana kũrĩ andũ acio. Yes. Ngũthoma message ĩmwe tu ya gũcokia ngatho. Kiumia gĩthiru nĩ twanĩrĩire ũhoro wa mwana wa mũirĩtu wetĩtwo cukuru wa St Francis Mang'u. I remember very well. Na warĩ na thĩna wa kũingĩra thukuru. Correct. Mamu wa mwana ũyũ akoragwo atekũigua wega. Ngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Gacĩhĩ ndamũhe namba cia mũndũ ũrĩa watũmĩte message na akĩhota gũthiĩ nginya kũu cukuru na akĩamũkĩrwo wega mũno nĩ mũrutani mũnene wa cukuru ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio ngacokia ngatho kũrĩ mũrutani ũcio. No mbere mũno Njoroge tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩtambo ya Inooro TV tũgakorwo na kanya ga kwanĩrĩra mũndũ wĩna thĩna na agateithĩka. Wa kerĩ, ngatho cia mwanya kũrĩ Jomo Kenyatta Foundation nĩ ũndũ wa kuoya mwana ũyũ maigua anĩrĩrwo haha rũcinĩ. Cokia ngatho kũrĩ Jomo Kenyatta Foundation nĩ kwamũkĩra ikaya rĩu na makoiga nĩ megũthomithia mwana. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ chairman Mr Mwenda na Kristiano othe a Kariua Catholic Church. Ngatho cia mwanya Kristiano Kariua Catholic Church, thank you. Principal wa St Francis, thank you. Kwamũkĩra andũ aya moka kũu, thank you. Kĩmani wa Gacĩhĩ, thank you nĩ gũ-coordinate ũhoro ũcio wothe na kuona atĩ mwana ũyũ nĩ athiĩ cukuru wa St Francis. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ mũndũ ũcio watũmire message, mũndũ itoĩ no message ndonire haha tũkĩmĩthoma na mwana arateithĩka. Ngatho icio ingĩ ciothe nĩ kũrĩ mwana ũyũ Agwĩtwo Wanjikũ nĩ araugire nĩ egwĩkĩra kĩyo, nĩ egũthoma na Ngai nĩ ekũmũtongoria. Na Wanjikũ no ũka nina thĩna kwanyu. Amen. Thoma Wanjikũ, thoma thoma, na ndũgecirie ũhoro wa mũciari. We Wanjikũ, wĩra waku nĩ gũthoma. Na thengiũ kwĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, tondũ nĩ njũĩ no mahoeire ũndũ ũcio, na rĩu mwana e cukuru. Ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩingĩ mũno wona ngĩaria horeire ũguo, nĩ tondũ wa mwana ũyũ gũkorwo atĩ rĩu e cukuru, nĩ aroirwo nĩ Jomo Kenyatta Foundation. That is good. Yeah. That is good. Na ũhoro mwega nĩ mwega, hatirĩ kĩndũ tũkuongerera. Tũkĩendera Wanjikũ mahinda mega agĩthoma kũu St Francis Mangu. Tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, ngathĩti ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Good, tũmuramure ngathĩti rĩu, Njoroge, kana hatirĩ ũkwenda? Ũndũ ũngĩ, tũrathiĩ ngathĩti-inĩ. Na tũkwanjia na Daily Nation kabisa. Na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ kwĩna andũ maikarĩte thĩ, makarora makona he kabira imwe ciandĩkĩtwo mũno mawĩra-inĩ ma thirikari. Rĩu gũkũ kũgĩo na mũtaratara wethwo, mũtaratara wethwo wa rĩrĩ wa ũiganania na kweheria kĩndũ kĩretwo ethnic discrimination thĩinĩ wa mawĩra ma thirikari, Njoroge. Tondũ kũratuĩka atĩ gwĩ kabira imwe, ũngĩthiĩ honge-inĩ imwe cia thirikari, ũgakora kũu no kabira ĩmwe ĩraria. Ona nĩ gwacenjirio, tondũ gwa thirikari gũtingĩgerio gĩkũ tũraria, kwagĩrĩire kwario language ciothe kana language ya taifa ĩrĩa nĩ Gĩthweri. Riboti ĩrĩga kũrutwo nĩ andũ megwĩtwo NCIC. NCIC nĩ National Cohesion and Integration Commission. Ĩrauga atĩ Agĩkũyũ na andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩo aingĩ mũno mawĩra-inĩ ma thirikari. Ũngĩtonya thĩinĩ wa ũrĩa andũ mandĩkĩtwo gũgĩkinya mweri wa 11 mwaka wa 2023, andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩo marĩ aingĩ mũno mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ ma thirikari mwaka ũcio ũrathirire. Andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩ 15.8% harĩ andũ othe arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari. Agĩkũyũ nĩ 15.7% ya andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra thĩinĩ wa thirikari 47 cia county. Harĩ mawĩra mothe ma thirikari cia county, 89.5% yo mawĩra macio moetwo nĩ andũ a kabira ici, kabira 10 peke yake. Rũrĩrĩ rwa Baruya nĩ 11.0%, rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ 8.88%, Gĩthii 7.6%, Meru 4.8%, Mijikenda 4.6%, Shumari 4.4% na Maathai nĩ 4.1%. Na Turkana. Ũngĩthi makambuni ma thirikari, state corporations, terĩkũ ũguo? Yona ta nĩ tuge ta ona KICC, KCC, new KCC icio. State corporation, kambuni cia bũrũri wa gĩthĩnji, nĩ ũgũkora atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Kalenjin, Kamba, Luya and Luo nĩ waingĩ. Atĩ ũngĩthiĩ state corporations, thĩinĩ wa kambuni cia bũrũri, bũrũri nĩ ũrĩ kambuni ciaguo ta Kenya Pipeline, Kenya Ports Authority, icio nĩ cia thirikari, nĩ cia bũrũri, tiguo? Andũ arĩa aingĩ marutaga mawĩra kũu moimĩte kabira ithano, na nĩcio Gĩkũyũ, Kalenjini, Ikamba, Baruya na Njaruo. The top 5, na no nginya ũingĩ wa andũ mahana. Gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩguo kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩroiga, na akorwo ndirahĩtia, Wambui wanyu twakorwo gũkũ, makoiga atĩ mũndũ andĩkwo wĩra e mũnene kũndũ rĩ, agĩraga andũ a kabira yao. Ta rĩu Kamau wa Kang'ethe angĩtuo mũnene wa KICC, ngũiyũria Gĩkũyũ kũu. Mũndũ arĩ kuma ngĩti-inĩ. Nĩ wĩ mwega. Nĩ nyũmba itũ kũiyũra kũndũ kũu. Ĩĩ, rĩu atikaguo tiguo kwagĩrĩire kĩwatho rĩ. Rĩu kũrendwo kũrehwo watho, ũrarehwo mũtaratara na nĩ ũrasapotwo nĩ thirikari wa kuga atĩrĩrĩ, Kamau angĩandĩkwo KICC rĩ, ndangĩkĩria a fifth. Ya andũ arĩa harĩ andũ atano arĩa mekwandĩkwo kũu rĩ, ndangĩkĩria andũ erĩ a kabira ĩmwe. Ĩĩ. Haya, harĩ mawĩra thome wega nĩgetha mũndũ anyite. Ĩĩ, taũra. A public entity shall not recruit or have in its employment more than a fifth of its staff from the same ethnic community. Nĩ anyita ii? Nĩ mendekithia. Nĩ watho ũrarehwo na nĩ ũranyitwo mbaru nĩ thirikari, state backed. Koguo rĩ, tuoe atĩrĩrĩ, tuoe andũ 100, reke tuoe na 100. Angĩkorwo kambuni ya thirikari ĩna andũ 100 rĩ, aigana matigakĩrĩa kabira ĩmwe? Angĩkorwo nĩ ya fifth nĩ 20. Andũ 20 matigakĩra hau nĩ hega, ti horu mũno. Tondũ nona rĩu angĩkorwo wĩ mũnene nĩ ũkũrehe andũ anyu 20. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ harĩ andũ 5 rĩ, matigakĩre 2. Ĩĩ. Akorwo arĩ ũmwe. Harĩ andũ 10 rĩ, matigakĩre 2. He kabira ciĩho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciĩ grossly underrepresented. Yani andũ acio nĩ hinya mũno ũmakore kwa ũingĩ makĩruta wĩra kũndũ. No teka mathabu Kamau, taru haha tuhekĩrirwo haha rĩ, dominance in public service rĩ, total census rĩ, taru kũratuĩka atĩrĩrĩ, haha Agĩkũyũ rĩ nĩ 8 million ĩtiguo? Na Maathai nĩ igana, Turukana nĩ igana hau thĩ. Turukana nĩ andũ 100,000. Nĩ milioni 1. Oi, nĩ andũ milioni 1. Koguo harĩ ũmwe rĩ, kũngĩthiĩ noguo namba zihana rĩ, harĩ ũmwe wandĩkwo rĩ, harĩa ũmwe wandĩkwo Mũturukana kũringana na population rĩ, arĩa nĩ 8. Ĩĩ. Ĩtũrorete na population. Rĩu rĩ, niĩ ona ndĩrarigwo riboti ĩno rĩ, kũngĩ no ta gũka gũthoga andũ meciria tondũ rĩrĩ, o ũrĩa mũrĩ aingĩ ithe tũguo mũbatiĩ mũkorwo mũrĩ aingĩ mawĩra-inĩ. Ta rĩu Gĩkũyũ tũkoragwo andũ milioni 8 na 100,000. Thĩna wa overrepresentation na underrepresentation wagĩrĩire gũcotwo nĩ rĩrĩ, nĩ devolution. Tondũ tarĩu ndũngĩ expect mũndũ, tarĩu county ya Narok for example, kũrĩa kwĩna andũ aingĩ a ũkabirĩ, ũngĩthiĩ kuo gũkora atĩrĩrĩ, na nĩ metĩkĩrĩtio nĩ kĩwatho, 70% magĩgũkorwo marĩ a kũu, 30% nĩ minority. Ta rĩu ithuĩ tũkoragwo 8.1 million, ithuĩ tũhana Jews. Namba itũ ĩratwarana ya Jews. Jews makoragwo 8 million. Ona ithuĩ nona tũragũtha milioni 8. Tũigana ta bũrũri wa Rwanda. Akorwo ndirahĩtia Rwanda. Kĩndũ 9 kana 10. Nĩ it's there about. Koguo Gĩkũyũ nĩ ta bũrũri mũgima wa Rwanda. Kalenjin nĩ andũ 6.3 million. Luos nĩ 5 million. Kisii nĩ 2.7. Luya nĩ aingĩ nĩ 6.8. Koguo nĩ matumĩte thutha. Nĩo magĩũka me namba 2. Haya, Mijikenda nĩ 2.4. Na Waria. Waria ũkĩte. Nĩ 2.7. Haya, Maathai Ũkabi nĩ 1.1 na Turukana nĩ 1.1 million. Atĩrĩ Njoroge, Luya rĩ, Luya nĩ 6.8 million. Na Gĩkũyũ nĩ 8.1. Haya, nona? Haya, Kalenjin nĩ 6.3 million. Twĩ hamwe? Ũguo ũngĩoya Luya, neno menye ni population census ya 2019, 5 years ago. Ũngĩoya Luya manyitane na Kalenjin, moka andũ igana? 15 million, 13 million. 13 million. Ũngĩcoka wĩkĩre Luos hau, moka 18 million. Tũthiĩ page 2. Kura icio, namba icio rĩ, he ũndũ irakwĩra. No no igua kũratuĩka nĩ watho ũrarehwo nĩ thirikari, reke tũtwĩre mũndũ nĩgetha manyite. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, watho ũyũ ũraiga atĩrĩrĩ, the current act has been blamed for allowing more latitude for those in power and position of authority to employ and promote their tribes to public offices. Atĩ watho ũrĩa wĩkuo nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtie mũndũ kwandĩka andũ a kwao. No watho ũyũ mwerũ ũroka, ona waheo wĩra wa thirikari kana wanenehio handũ ũngĩandĩka andũ, ndũrĩtĩkagĩrio gwandĩka andũ makĩria ya 2 harĩ 10 a kabira yanyu. Haya, tũthiĩ page 2, he kaũndũ ndathoma hau nĩ ngũgatuĩria makĩria. Page 2 nĩ mũcemanio, ti mũcemanio. Page 2 nĩ nyanake ici cia Nigeria. Ici cia Nigeria. No, no, macio ĩrĩ. Nĩ andũ matarĩ na riri mwega. Nĩ macio ĩrĩ marĩa. Ũmwe aretwo William Ovie Opia. Opia na ũcio ũngĩ agetwo John Bull Asbor. Andũ aya me gũkũ mũgarũ wa watho tondũ maratathi mao ma gũikara gũkũ nĩ ma expirete. No ũyũ ũmwe arauga atĩ ona nĩ atĩ nĩ maratathi make nĩ morire. Kũratuĩka mathire makĩgũra gathanwa. Gathanwa makagũria online. Magĩcoka magĩta mũirĩtu ũyũ wa university harĩa TRM. Harĩa mamũng'eire ta mbũri na magĩthiĩ na mũtwe wake. Nĩguo DCI aroigire. Magĩthiĩ na mũtwe wake makĩũte rĩrĩ. Kũrĩa Kĩamba ndemu ĩretwo Ite. Nĩho mateire mũtwe ũcio. Ũracokire kuoneka nĩ andũ a itũũra arĩa maramenyithirie cibũ wa Karũri Simon Kang'ethe. Ũhoro wa mũtwe ũrĩkũ? Mũtwe. Kang'ethe aragĩta borithi. Rĩu kũratuĩka mũtwe ũcio nĩ wa mũirĩtu ũrĩa ũretwo Waeni. Waeni. Imondo ici cia bũrũri wa Nigeria rĩ, ciagera ngero ĩyo rĩ, na igĩkua mũtwe rĩ, na andũ anga mekĩrĩa ĩ, mũndũ akahota gũkua mũtwe wa mũndũ. Mathire Ndenderũ Kiambu. Na karaini kau kena foreigners aingĩ mũno. Mũno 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 kwanja ti Ndenderũ nginya Rwaka. One, handũ hau ũguo kuma twaka bara ĩyo rĩ, nĩ hokire foreigners mũno. Nona Ndenderũ, Ndenderũ, Rwaka, tondũ ĩyo nĩ area ĩmwe. Na Mũcatha. Ũcoke ũthiĩ Roysambu. Nona Roysambu. Area yothe ya Roysambu kũihũrĩte andũ a mabũrũri ma nanja. Haya, gũkũ Kenya, gũkũ Kiambu, makĩria Kiambu area yothe ya nginya Kĩrigiti area yothe. Ũngĩthiĩ handũ gũthambĩrio ngari, ũngĩthiĩ handũ kamũkawa, ũngĩthiĩ handũ andũ arĩa marugaga cabaci, nĩ either bũrũri wa Burundi, Rwanda, Congo, kana acio waigua ũga. Kana ũga. Na amwe matirĩ na mĩtugo mĩega, na angĩ matirĩ na maratathi ma kũmetĩkĩria gũkorwo me gũkũ. Nyũmba icio ikwendwo cingĩrwo, kũhungurwo kũu nĩ borithi. Andũ aya me kũu marutũrũrwo na kũmenye kũrĩa mokĩte gũkũ. Angorwo mũndũ okĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akaheo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, hatirĩ thĩna. No angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na maratathi, ihenya mũno ekĩrwo ndege kwao, acokio kwao, tondũ na kwao mena mĩtugo mĩũru mũno nyanake ici ciũkĩte gũkũ. Ta rĩu ici ciathire ikĩgũra ithanwa, marakorirwo nyũmba ĩyo ĩ Ndenderũ, ena thimũ 6 Njoroge. Arutĩte kũ? Ta ĩyo yaku ya 300,000. Thimũ 6. Ndikwaria tondũ ndĩgĩkinyĩtie kũu, no ĩngĩgakinya nĩ ngera Ngai. Ĩyo nĩ thimũ ya goro. Thimũ ta icio 6, laptop 3, simu kandi 10. Ciake? Na gathanwa. Na ithanwa na kahiũ. Atĩ gathanwa nĩ gakwĩgitĩra, nũ ũramũhũra? Ta rĩu gĩkĩ mũndũ ta gĩkĩ ona ũngĩcemania nakĩo wakĩhũra. Mararĩ na kahiũ, nĩwona karĩa kahũthĩragwo nĩ athĩnji, butcher's knife. Na mararĩ na kĩbandĩ kĩa mũkenya no rĩtwa rĩtirerwo. Makahitha. Na koguo kĩbandĩ gĩaku kĩora makoya. Na nĩkĩo twĩragwo ũngĩte kĩbandĩ, hũra riboti ihenya mũno borithi. Ta rĩu tanjĩra kĩbandĩ gĩaku gĩkoretwo kwaya. Nĩ ũkũgĩrwo. Kana rĩu kũu mũirĩtu ũcio oragĩrwo rĩ, kĩbandĩ gĩaku gĩtigwo kuo. Gĩtigwo kuo. Ũkũgĩrwo, ũtarĩrie. Wagĩrĩirwo wate kĩbandĩ ũkahũra riboti na ihenya mũno borithi. Nĩ gwĩkwo mũngũrũri ũtahana mũngũrũri Rwaka, Ndenderũ, Roysambu na Zimmerman ĩno. Tondũ nĩkuo andũ aya mehithĩte maya ma Nigerians. Andũ aya Njoroge nĩ matindaga nyũmba. Matũraga thimũ-inĩ. Atĩ marutaga mawĩra online. Na gũkonia andũ. Rĩu jaji nĩ arahoirwo ihoya nĩ prosecutor areke andũ aya maikare thĩiniĩ mathuthurio makĩria. Na wĩtĩkĩre andũ ona matirĩ na handabu rĩ, mamũtinangia ũguo, mamwĩke ũrĩa wothe mamwĩkire makĩmũtinangia, magĩcoka mamũkũmũra andũ, postmortem ĩronire nĩ mamũkũrire ndwara. Imagine, kamekĩte atĩa nĩgetha agerwo ngero ya mũthemba ũcio. Ithuĩ tũngĩthiĩ kwaya rĩ, tũikaraga atĩa kuo andũ aitũ arĩa mwĩ nja wa bũrũri, nĩgetha gũtuĩke gũkũ gũkũingĩrwo, gũkũ kuo nĩ itoi cigakombora manyũmba na njigua moya burati ng'ima. Johansen Odoro matũre mekaga waganu kũu nyũmba-inĩ icio. No nderirwo nĩ mũndũ ũngĩ, nĩwona aya maha rũgongo, Ndenderũ kana Rwaka, angĩ reke ndige kũmagweta nĩ ona mũndũ akue mathikaga kũu thĩiniĩ. Koguo akorwo burati yaku ĩkomboretwo nĩ foreigners. Andaiguire mĩrĩ ĩyo rĩ nĩ ĩhũthĩragwo gũkua ndawa. Tondũ mwĩrĩ wĩ mũkuo na ũgathĩnjwo ũgaikio ndawa thĩiniĩ rĩ, gũtirĩ ona macini ĩngĩtĩkĩra gũtinda ĩkĩrora. Ona ndũngĩtinda mwĩrĩ wa mũndũ mũkuũ ndũtinda ũkĩrorwo. Atĩ mambũraga tairo cia nyũmba, nĩ gũkũ Nairobi nyũmba nyingĩ ciĩ tairo, magathika mũndũ wao akua kũu na tairo igacokio. Rĩu we wĩ mwana burati ndũkamenya atĩ burati yaku ĩ kaburi. Meho airũci. Nĩkũ kwendwo nyũmba ici itonywo. Kũmenywo nĩkĩ mekaga gũkũ andũ aya foreigners. Matindaga nyũmba magĩka atĩa? Na ma laptop. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua he mũndũ mbia ciake ciaga bengi. Macoke mete mũirĩtu witũ, mamũng'ere ta mbũri, makue mũtwe. Imagine mũndũ akuĩte mũtwe wa mũndũ. Ũrĩa mũndũ athiaga kĩama akoya mũtwe wa mbũri. Ũthike ũkatherũkĩrie ciana ciaku thubu. Ũyũ akua mũtwe wa mũndũ. Na magacoka nĩ kũratuĩka atĩrĩ, Johannes Odoro ũrĩa ũroraga mĩĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, the murderer also tried to pluck out her fingernails for reasons which I might not be able to know, but for us scientists, no way, we, for us scientists, when we see fingernails clipped off, we think probably the person was trying to hide evidence so that we are unable to get his DNA from the victim. Nĩgetha mahithe ũira makĩria wa DNA. Rĩu rĩ andũ a Kĩambaa nĩo monire mũtwe ũcio, monire kĩndũ kĩrĩa arete ndemu-inĩ, makuakuĩrĩria magĩkĩona atĩrĩ haiya karĩ mũtwe wa mũndũ. Gũtingĩkĩrwo biũ biũ atĩ nĩ wa mũirĩtu ũcio, no thuthuria githĩ ndũgũgĩkwo na wonanie mũtwe ũyũ nĩ waũ. Na nĩwarikana na nĩwona na nĩwarikana nginya Miss Priscilla Maina nĩ ohirwo, nĩ anyitirwo i arĩ o thĩiniĩ mwene nyũmba. I mwene nyũmba. Ine Miss Maina is in custody for failing to register her tenants' vital details as required by law. Nĩ ũndũ wa mũndũ gũka akoya kara gwake na ndanoya marĩtwa make, details ciothe iria irabatarania. Nũ ũyũ woka gwaku nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya. Angĩkorwo mũndũ ndũmũĩ, angĩkorwo ti Kamau kana Gĩthĩnji mũndũ ũyũ nginya kũrĩa ũngĩruta rĩ, ũyũ ũngĩ rĩ? No. Na mũndũ amenyagwo na kĩbandĩ kĩrĩa gĩake. Gĩake kĩrĩa aruta. Tũthiĩ page 4 ira nĩ kũrarĩ mũcemanio. Na mũcemanio ũyũ ũngĩrora andũ arĩa me mũcemanio-inĩ ũyũ kana mehũrĩtwo mbica haha nĩ ũkuona nĩ ta honge ciothe cia thirikari, na tũraria ũhoro wa mbunge ya bũrũri, mbunge ya Senate na kanjũ ya magavana o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũcirithania. Mũcemanio nĩ wacirwo ira Njoroge kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa mana. Nĩ president, Chief Justice na speaker wa bunge, ona gũtuĩka speaker aretirwo ndagĩka ya mũico nĩgetha gũtigakĩoneke ta arĩa o andũ erĩ maragĩcemanĩtie. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũringana na ng'ania wa ng'ania, atongoria nĩ mareitũrũrire, o mũndũ nĩ areitũrũrire kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu president nĩ arerire Chief Justice, aramũria atĩrĩrĩ, ng'ania wa ng'ania nĩwe ũroiga. Tamenya president ĩrabindirwo a declassify some security briefs. Nĩ president he ndeto cia intelligence aheagwo, na icio nĩ ciake ndeto icio nĩwe oneagwo. Ĩrabindwo ere Koome kaũndũ gacio aratabatiĩ, aramwĩra rĩu werĩ mũnene rĩ, ĩ nĩũĩ kwĩ mĩcemanio ĩrekwo ya hitho mũno nĩ andũ aku na ateti na mawakiri nĩgetha mahũre mĩradi ya thirikari kũhĩtũkĩra macira. Aramwĩra ũhoro ũrĩa ndeheirwo nĩ president nĩ aheagwo kĩrĩa brief, nĩgetha Chief Justice atige kuona tarĩ meciria ma president, kana tarĩ Ruto oraiga. Ruto akiuga atĩ kũrĩ andũ mararĩhwo mbeca, makarĩha majaji mbeca nĩgetha mathũkie mĩbango yake na mĩtaratara ĩrĩa arĩire. Ti kĩndũ gĩa gwĩciria, ti kĩndũ kĩa imagination. Ti meciria make, nĩ ũhoro ahetwo na akathuthuria na akona nĩguo hena mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ti mũndũ mũnini, ũkoretwo agĩka mĩcemanio na mawakiri mamwe na andũ amwe marĩ thĩinĩ wa judiciary nĩgetha kũhũra mĩbango ya President Ruto. Rĩu president aramwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro ndĩnaguo na nĩguo ũyũ na ndiagĩrĩire gũkwĩra, but nĩ njũĩ nĩ jaji no marege kũmenya. Ũndũ ũcio ũngĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, igoti rĩ rĩagĩrĩirwo gũtua ũndũ wa jurisdiction ya ruo. Jurisdiction nĩ maũndũ marĩo. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa Kiambu rĩ, ũtuo nĩ igoti rĩ Kiambu. No nĩkĩ kĩratũma ũkaigua igoti rĩ Gĩthumo, for example, nĩ rĩatua itua rĩa maũndũ me Nairobi na rĩra affect rĩngĩ Turkana. Nona? Because outside their jurisdiction. Ũkaigua igoti rĩa Machakos nĩ rĩagiria nyũmba ciakwo Busia. How? It's not making sense. Igoti rĩa Mombasa nĩ rĩagiria barabara yakwo Turkana. Mũndũ agateng'era na kũu tondũ kwĩna raithi kana nĩ kũhũthũ gũkinyĩra ũndũ. One, kana nĩkuo moine na jaji. Ĩ kweli. Kana nĩkuo ũkaigua mũndũ ateng'era Malindi kana Lamu akĩenda kũhingĩria ũndũ. Akĩenda kũhingĩria ũndũ wĩ Kiambu. Ũkaigua igoti rĩa Lamu nĩ rĩarũgamia ũndũ wĩ Kiambu. President aroria hau hathiaga atĩa. Jaji agĩrĩire gũtua cira ũrĩa wĩ gwake. Angorwo cira ũyũ ũrenda ũhandwo Kiambu rĩ, nĩ ũtwarwo igoti-inĩ rĩ Kiambu. Rĩu nĩ waigua o mũndũ areriwe yarie, nĩ maraiguithanĩria atĩrĩrĩ, wa mbere corruption. Ndakũria bũrũri ũyũ thĩna ũmwe nĩ ungumania. Gũtirĩ mũndũ ũkũhithĩrĩrwo. President araugire mwena wake ndekũhithĩrĩra o nao. Akorwo mwena wa president wanyitwo na ũici wa indo cia mũingĩ, president ndararũgama nawe, ndaragũtetera. Nake Chief Justice arerwo we nawe majaji maku manyitwo na corruption, ndũkathiĩ kũmatetera. We nawe Wetangula, ambunge aku manyitwo, ndũkarũgame nao. Rĩu othe atatũ maraiguithania atĩrĩrĩ, kwa mweri ũmwe ũroka rĩ, nĩ megũka na mũtaratara wa ũrĩa wa ica ikuhĩ na wa ihinda iraihu wa kũrũa na corruption. Ha, tũthiĩ page 5. Ambe ũtige. Sawa. Aigua nĩ macemania rĩ, njũria ũũ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩ, ararakarire mũno. Aroigire we Chief Justice nĩ wahĩtia. We nĩ wendia wĩyathi wa judiciary. Nĩ waikio mũhuko. Ũkwendaga tũthiĩ page kĩ? Tũthiĩ harĩa ũkwendaga. Ara, he castigated. Yeah. Haya, tũthiĩ page 5. Tũhe ici. Page 5 kũratuĩka atĩrĩrĩ, before gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo gĩa 2022 rĩ, Raila Odinga nĩ arĩ na andũ mamũnyitaga mbaru mũno kũrĩa mwena wa Rift Valley. Nĩ mekĩrĩtwo mbica haha. Ũmwe nĩ Gideon Moi, ũcio ũngĩ nĩ Dr. Sally Kosgei, ũcio ũngĩ nĩ Lee Kinyanjui, na ũcio ũngĩ nĩ Memusi Kanchori. Acio nĩ akuma kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Nĩguo. Na manyitaga Raila mbaru biũ, na monekaga me thũ nene mũno cia kĩũteti cia William Ruto the president. Ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ aya makĩamba magĩkira, matiaragia, mationekaga. Ĩrĩa kahe andũ a Kenya Kwanza kanya ga ruthless, ĩtagwo ruthless. Hatarĩ Kũ kũigua. wipe out andũ a matarĩ, yani ti kũma wipe out gĩa kũhũra kana kũmaingata, but gũtigĩrĩra atĩ andũ a mũng'ethanĩro matingĩona kanya ga kwamba hema yao kũ. Lee Kinyanjui orio nĩkĩ kaĩ waumire Azimio, araugire ngoretwo busy with my private businesses. Arĩ gavana wa Nakuru. Araugire we akoretwo busy na nĩ arĩ kĩama kĩtagwo Ubuntu People's Forum, UPF. Nĩ araugire nĩ egũkĩarahũra kĩama kĩu, nĩ gĩgwĩkwo rebranding, kĩanjĩrĩrie rũgendo nĩ tondũ wa ithurano cia 2027. Kajiado nakuo rĩ, Ngendie Nyeri wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, na nĩ aigĩte nĩ ekũrutania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, mena mena Kanchori, Memusi Kanchori. Rĩu nĩ kuonania Rift Valley yothe rĩ, matirĩ mwena-inĩ wa Raila Odinga. Haya, tũthiĩ page 8 wĩguo ũrĩa tũreka nĩgetha twĩtirie ũtũũro, tondũ ũtũũro nĩ ũritũhire. He mũndũ wĩtagwo Infotrack ũrathuthuririe ũrĩa Kenya maraikara. Njoroge andũ aingĩ maraikara maica ma gũkomba, na ti gũkomba bengi. Aca. Mũrata agakomba mũrata, kana brother agakomba brother. Andũ marehoka nao enyewe gũkĩra ũrĩa mehokete thirikari ĩmateithie. Tũtiretera gũteithio nĩ thirikari, aca. Twamenyire thirikari ndĩngĩgũteithia oro ũguo. Rĩu ndakorwo na gathĩna rĩ, ndĩrahũrĩra mũrata kana mũndũ wa nyũmba itũ, ngamwĩra ndikaire wega ĩ, ndũkĩnjikie ngiri ngũre mũtu. Nĩguo. Nĩguo tũraikara. 78% of Kenyans, 78% aya nĩ andũ 8 harĩ 10 are in severe financial distress. Aya nĩ andũ matangĩhota kwĩgomania maũndũ ma mũtũrĩre. Only 5% of Kenyans are living comfortably. Harĩ andũ 10, no andũ 2 a Kenya marahota kwĩgomania gĩa kũrĩa na gũikara wega. Tondũ gũikara wega nĩ kũhota atĩ no ũhote wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa na wĩna gĩa gũthoma na gĩa maũndũ marĩa maku mothe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Kũrĩa gũtoria nĩ thĩna mũno nĩ North Eastern at 78%, Coast Region 76% na Central Kenya 74%. Gwitũ Kenya. Ĩni. Gũkũ tũraria, andũ arĩa tũrarĩria. Ĩni gwa Gĩkũyũ. 74% of Kikuyus are in financial distress. Matirĩ na mbia. Yeah. Matirĩ kĩndũ mũhuko. Yani ũngĩkora Agĩkũyũ 10 handũ, 7 no nginya macine, ũcine macine kĩni. Andũ 7 harĩ andũ 10 matirĩ na kĩndũ. Maraikara maica ma gũkomba. Ngombera, ngombera, ng'ania witũ ndeithia, ng'ania witũ ndarie, ng'ania witũ ndarie. Koguo andũ 3, Agĩkũyũ 3 marateithia Agĩkũyũ 7 angĩkorwo nĩ mareka ũguo. I'm not sure. Nĩa marakomba mũno nĩ atumia. Tondũ kaingĩ nĩo makoragwo na mũrigo wa kũrora kĩrĩa kĩrarĩo mũciĩ. Arũme a mĩaka 36 nginya mĩaka 55, haha nĩho mũrĩ na Karanja wa Meki. Kana tiguo? Karanja nĩ hĩndĩ arakinyirie 23. Ai. Karanja wa Meki. Ndarĩ 36 to 55. Ai, aca. Era 27 actually. Ndagagĩũkage harĩa twathiĩ. Akĩhũra mũbira. He's a footballer. Ndarĩ araritaya. Koguo Karanja nĩ ndakĩona. Haya. Haya. Anyway. Nona Karanja wa Meki. Arũme a mĩaka 36 nginya mĩaka 55, haha hena gĩkundi kĩnene. Twina thina no nĩ gũkira tũrakira. Ũgũcoka wĩke atĩa? No mũtumia a mĩaka ĩyo matikiraga. Nĩ mathiaga mũndũ agakwĩra Njoroge njikia ngiri. Na nĩ marĩ ciama mathiaga akoya kĩndũ. No we wĩ mũthuri tinda tu wĩnyite ũkirĩte ũguo ka. No mũtumia nĩ arahota kwĩyaria, nĩ ekũhũrĩra brother yake, ahũrĩre sister yake, amwĩre ndeithia njikirie kĩndũ. No we wĩ mũthuri ndiũĩ nĩkĩ tũconokaga gũkomba. Mũndũrũme ndombĩtwo wa kũhoya. Ũngĩka atĩa rĩu kũngĩkĩritũha Njoroge? Nĩ ũgũkĩhoya no ndũmbĩtwo ũguo. Handũ ha kũhoya kaboka wĩra mũndũ atĩrĩrĩ na kabiacara ndĩranjia kana ndĩna kaũndũ ndĩranjia akũhũre njeki. Ũgacoka ũmũcokerie. As opposed kũhoya. Ndikana nĩ arũme agĩkũyũ nĩ marakua mũno gũkĩra atumia. Nĩ ũndũ wa gũkira kũu. Ĩyo nĩ kawaida. Nĩ kuma tene. Gũkira kũu ti kwega. Kaba kwĩyaria. Rĩu wera mũndũ akahana radio ya ribarori ĩrĩa yainĩirwo nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti andũ aingĩ atĩ matingĩhota kwĩyaria, ti arũme atĩ mangĩrega kuga mathĩna mao, no wĩraga mũndũ wera mũhunjia wa kwanyu mathĩna maku nĩ mwakahunjia namo Sunday. Wanyita Kamau? Ĩĩ, ũgatuĩka kĩrĩa gĩa kiumia. Ũrĩa arũme meremetwo, ũrĩa arũme matarĩ na hinya. Rĩu nĩkĩo wonaga arũme magĩkira. Arũme ona nĩ tũgeragĩra mathĩna maingĩ mũno Kamau, no ũkona handũ ha njuge thĩna wakwa rĩ. Na nĩ ũru mũno angĩkorwo he mũhunjia wĩkaga ũguo. Angĩkorwo he mũndũ ũthiaga kũhunjia na thĩna wa mũndũ nĩ mahĩtia manene mũno. Kana kũhoya njohi. Nĩkĩo gũkĩona kanitha mũndũ nĩ egũkĩremwo nĩ gũthiĩ. Angĩkorwo ngũgĩthiĩ kũhunjia ona niĩ rĩ. Tarĩu Kamau ngwĩre ndĩna gathirĩ karangia na ndĩretigĩra auction nĩ megũka gwakwa rĩ. Rũciũ wathiĩ harĩa ũkundaga. Icio nĩcio ndeto iria ngũtwarĩra arĩa twĩ nao. Ũcio ũcio rũtigana nake kĩrĩ gũthira arathira. Ũcio ndarĩ harĩa arorete. Rĩu ũndũ ũcio nĩ discourage-aga andũ kwĩyumĩria. Wathiĩ wera counselor. Counselor athiĩ TV nĩ kũndũ kũngĩ. Akaigua he mũndũ ũrokĩte ĩyo na ngona ũkĩgweta rĩtwa no menya nĩ wamenya nĩ akũ expose. Ũkamenya nĩwe ũrerwo. Nĩ mũtugo mũũru mũno ũcio. Rĩu tũrakĩrwo atĩ haha atĩrĩrĩ njĩra ĩngĩ tũrahũthĩra to cope with maisha nĩ kũ reduce irio. Kũnyihanyihia mahũthĩro. Tũrarĩa rita rĩmwe kwa mũthenya Njoroge. Na ti ũrĩa twarĩaga gĩkima. Thikũ ici mũndũ ararĩa cia gũkũiga muoyo. Nĩ tũpie kanyamũ kanini akorwo nĩ mũgate nĩ tũpici twĩrĩ. Ti kũrĩa ũrĩa twarĩ. Nĩ hĩndĩ twarĩaga ta ũrimũ. Kũrĩ irio nyingĩ. Rĩu tũtirarĩa mũrĩre ũcio nĩ kũritũ. Tũthiĩ Kiambu page 14. Nĩho ndĩ. Nĩngũmenya ici itingĩkũhĩtũka. Nilijua tu. Kiambu nĩ home ground. Yes. Na Kiambu home ground nĩndĩrageria rĩu kũroraga maũndũ na ritho rĩngĩ. Ũrĩa kũrerwo na ũrĩa gũtarerwo. Kiambu kũrerwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rũgano rwandĩkĩtwo page 14 Daily Nation nĩ Kamau wa Maicũhie. Atĩ Governor Kimani wa Matangi, Dr. Kimani wa Matangi egwĩka atĩa Njoroge? Akorachika nĩ kuongerera mbeca iria ciheanagwo cia bursary cikinye 1 billion from the current allocation of 500 million. Kiambu mũraheo bursary ya milioni 500. Rĩu wa Matangi acoke ongerera milioni ingĩ 500 ciũke bilioni. Ĩka mwathire wega atĩa? Muoroto wa governor nĩ ũrĩkũ Njoroge? The move, thoma hau. Governor Matangi said is intended to increase the number of beneficiaries and amount allocated to each student. Nĩ kuga? Nĩ kuga atĩ mbeca ici ikĩtũmĩca cirutwo milioni 500 ikinye 1 billion nĩgetha arutwo makorwo marĩ aingĩ arĩa mekũheo mbeca na kĩrĩa marathukĩrwo gĩkorwo nĩ kĩingaingĩ. Rĩu haha hena guarantee at thaa ici ya ciringi 5,000. Gũtirĩ mũndũ wa Kiambu kaneo bursary thĩ wa 5,000 as of now. Wona ciongererwo cigoka 10,000. Thaa ici mbeca iria ciho ũngĩthiĩ Kiambu gwĩtia bursary nĩ ũkũneo 5,000. No nĩ mekuongerera milioni 500 nĩgetha cikinye mũndũ atĩ no ũneo ciringi 10,000 cia bursary. Correct. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa makaya ma ihinda iraya ma atongoria matongoretio nĩ majority leader wa Kiambu etagwo Geoffrey Mucheke. Mucheke. No nyende kũmũmenya. Nĩ wa kũrĩa wodi ĩretwo Mucheke, MCA Mucheke nĩ wa wodi ĩretwo Karimoni. Karimoni ha Juja. Araugire atĩrĩrĩ, mbeca iria ciaheanagwo tene rĩ, na ũyũ nĩ MCA wa gũcoka, iria ciaheanagwo nĩ thirikari icio ingĩ rĩ, citiraiganaga. Imagine kũraheanagwo 1.3 million per year. What is that? Tatiga ndore 1 billion ĩngĩgaĩrwo 1 billion rĩ ĩngĩgaĩrwo wadi 60 rĩ. O wadi ĩkuoya kĩ? 1 billion. O divide na 60. 1 billion 1 billion nĩ noti kenda i ũgae na 60 words. Nĩ o wadi kũheo 16 million. 16 million. Rĩu Mũceke arauga thirikari icio ingĩ cianakorwo Kiambu rĩ ciamahea milioni 1. Wamatangia kũmahe milioni 16. Okay. Ũhoro ũcio ũranĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma vocational training Kiambu aretwo Emily Nkoroi, na ũhoro wake andĩkwo nĩ Kamau wa Maicũhie. Yes. Ndona nĩ na ndagĩka 5 thaa 1. Nĩ tũngĩarĩkia biũ na page ya mũico. Tondũ kwĩna ciana 280,000 citarĩ raingĩra form 1. Meko. Ciana 280,000 matirĩ maraingĩra form 1. Ciana ici ciĩkũ? Na ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo cukuru. Thirikari ĩngĩũria rĩ, ithuĩ tũngĩka atĩa? Ĩkorwo thirikari nĩyo nyene ciana ici, ĩngĩũria ithuĩ tũngĩcokia atĩa? Nona macibũ, assistant chief, athuri a nyumba 10 na atumia a nyumba 10, that's their job. Kamau mwana ũtakinyĩtie mĩaka 14 rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo thukuru. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, warĩkia 80 ũthiĩ form 1. No rĩmwe nĩ maretigĩra, amwe nĩ marehitha nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ũrakĩhitha nĩ kĩndũ wĩyumĩrie uga nĩ mbeca ũtarĩ. Thĩna ũngĩ, tarĩu ĩko baba wanyu oimĩte na gũkũ ũguo rũgũrũ rwa bũrũri na wĩ gũkũ Nairobi, kana wĩ gũkũ Kiambu, kana wĩ gũkũ Murang'a kana Nyĩrĩ. Ũmenye bursary, ndũngĩihũrĩrio bursary, wagĩrĩirwo kũihũrĩrio bursary kũrĩa umĩte. Tondũ kũu nĩkuo ũĩkaine, nĩkuo kĩbandĩ gĩaku kĩrathoma. Nĩwona? Rĩu mũciari, koguo nĩ Nĩwona mũciari. tũmathĩna tũrĩa tũroka gwĩkora. Rĩu mũndũ arabocwo ũihũrie tondũ cibũ ndakũĩ. Kĩbandĩ gĩaku gĩko kĩrathoma kũndũ kũngĩ rĩ, ekũheana atĩa nĩ akũĩ? Nĩwona mathĩna marĩa Ũhoro wa mekuo? bursary yao ya MP. Yani ũgĩthiĩ kũria bursary, mũndũ nĩetagio marũa ma your area chief. Nĩ tuge umĩte na kũu ũguo North Eastern, woka kũruta wĩra gũkũ, no nĩ ũrabatara bursary ya ciana ciaku. Mwana waku rĩ, ũkũrio cibũ egũkũmenya, ekũhe, nĩgetha amenye kana wĩ nĩ ũranindio kũmenya Hĩndĩ ĩyo atĩa. mwana arathomera kũ? Ndũgĩũkĩte na ciana gũkũ? Mwana arathomera Nairobi. Nawe ũikaraga Nairobi. No umĩte North Eastern. Is like a challenge ndĩronire handũ. Yeah. Ũkoria atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, nĩgetha cibũ ekũmenya atĩa you are a demanding case na ndakũĩ na ndoĩ nginya kwanyu. Tondũ cibũ, nĩkĩonaga cibũ athuragwo wa itũra rĩa kwao. Nĩgetha thirikari ĩngĩenda kũmenya Kamau nũ rĩ, ĩkũraga kĩbandĩ gĩaku. In fact ona ũngĩũra, kĩbandĩ gĩaku kĩngĩoneka gĩtwarwo cibũ, kũrĩa umĩte itũra rĩaku cibũ wanyu nĩagĩrĩirwo gũkorwo at least oĩ nginya mbarĩ yanyu. Ta rĩu cibũ Maina njũĩ mũno. We. Ekũmenya mũno cibũ witũ wa itũra rĩakwa. No igua, rĩu kũratuĩka atĩrĩ, kwĩna ciana makĩria ya 280,000, citoĩkaine kũrĩa irĩ. Rĩu nĩ kũrorio ciĩha. Ciana icio ciĩ Ũcio nĩ wĩra wa, nĩwona acio wegweta? Acio, andũ acio wegweta maabithaa a thirikari arĩa a rũhonge rwa thĩ kuma harĩa, moke mambatĩte nginya he president rĩ, nĩo magĩrĩirwo gũcokia ciũria icio. Thank you. Tondũ kũratuĩka it's now 80% arĩa marathire, mara transition to high school, na thirikari ĩigĩte ĩrenda 100% transition. Na niĩ nĩngwĩra andũ, Kamau, na gĩtĩo kĩnene mũno. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũtwara mwana boarding rĩ, handũ ha struggle rĩ, mũtware day. Nĩ nyonete ciana ikĩhĩtũkĩra day school, as opposed to tũrĩa ũgiĩkaga, ũtũre ũthiaga kwarĩra andũ rũhĩ, ũtũre ũthiaga nginya ũkagianio kũndũ, o rĩrĩa ũngĩtwara mwana thukuru ĩ hau, ũmũsupport wega athome na ahĩtũke. No ĩkorwo hena ũhoti kana hena andũ mangĩhota gũgũteithĩrĩria gũthomera thukuru ĩyo ĩngĩ etĩtwo rĩ, it's okay. Ta rĩu hena rũgano rwĩhana nĩ tũkũruoya ngathĩti-inĩ ya The Standard ya kĩgerio gĩkĩ ciana iria kĩrĩa gĩa KPSEA. Nĩguo. Kamau kĩgerio kĩu kĩrigithĩtie andũ nĩ gĩakĩ kĩrekirwo na kĩrekagwo atĩa na kĩrangirĩndwo atĩa. Tũgũcokereria thutha kĩrĩa tũrĩ kũraya na ngathĩti ya The Standard. Asante sana. Thank you very much indeed. Maũndũ maya ma gĩthomo mena mathĩna maingĩ mũno. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ, nĩ twacokereria thĩinĩ wa kũmuramura magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũngĩkorwo ariganĩirwo nĩ tarĩki 23 kana 23 mweri ũyũ wa Januari, twatigia thikũ 7 kana kiumia kĩmwe nĩgetha tũingĩre mweri wa 2. Yani nĩ hĩndĩ tũranina mweri kuma twarĩa Christmas. Atĩ mweri, thikũ 23 kuma rĩrĩa twarugire mwaka. Januari ĩyo nĩ yegucia. Nĩ kũhara. Yani nĩguo ndĩrona ta twarĩa Christmas tene. Yani mweri ti mũthiru. Hiyo Januari ni yatũikarĩra. He bata wa tũcokere cia mũcemanio wa ira wa President na Chief Justice. Aca. No tuge atĩrĩrĩ, nĩ maraiguithanĩirie he mbeca cikuongererwo kwa judiciary. Ona bunge, heka budget ĩyo nĩ kuongererwo nĩgetha kũrũa na corruption. Haya. Nigetha Rĩu rĩ, matige kwĩgwatia kĩ mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ maraiguithanĩirie nĩ gũkuongererwo majaji ma igoti nene 25. na igoti rĩa appeal rĩa Igoti rĩa gũcokia cira gũcokia cira riko. 11, koguo nĩ mekuongererwo aruti a wĩra. Na jaji nĩ mekũingĩrio mũtaratara-inĩ wa gũkomboragĩrwo ngari nĩ thirikari nĩgetha magakĩhiũha magĩthiĩ wĩra-inĩ. Ĩ Kamau, tũtanathiĩ page rĩa, tũthiĩ page 6 na 7. Yes. Wone ũrĩa aciari matukanĩirwo nĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩrokire gĩa kĩrĩa kĩa KPSEA. Matukanĩirwo atĩa? Tatũhe ndeto ici. Wa mbere, gũtiramenya atĩrĩrĩ, ciana mũmakĩre wa kĩgeranio gĩkĩ rĩ, ũramakwo atĩ 60 40, wacoka ũkamakwo atĩ kĩndũ kĩretwo specifics iretwo atĩrĩrĩ, mwana akerwo atĩrĩrĩ, met expectations, exceeding expectation, meeting expectation, approaching expectation and below expectation. Rĩu aciari no matiramenya imwe nĩ ndũ tu. Tarĩu rĩ, andũ mareyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha twehererio grading system ya kuga mwana nĩwe ũgũtongoretie kana tiwe ũgũtongoretie rĩ, ciana nĩ itĩkaga kĩgeranio serious? Kamau, thikĩrĩria. It also raises key questions about the assessment fairness and effectiveness. One can add specific details and adjust the focus based on your specific requirements. Umenye maya nĩ maũndũ marĩa ciana iria thukuru cia arimũ mendaga mwana ona ngo ndanahĩtũka wega gũthondeka kanyamũ rĩ, makandĩka nĩ ahĩtũka rĩ, agatarwo overall nĩ ahĩtũkire. Ta rĩu ũgwĩtwo Phyllis Nyalima, nyina wa twana twĩrĩ kuma kũrĩ ĩtagwo Namwichula, Namwichula ĩ kũrĩa Trans Nzoia, lamented that her daughter studied hard but got low KPSEA score, which does not reflect her potential. Is this really about assessing competency or just creating another hurdle for our children? It becomes a mockery without proper assessment and accountability. How can you ensure true learning and preparedness for higher grades? Ũyũ nĩ mwarimũ kwanja ũroria wa kuma kũu Trans Nzoia ĩtagwo Roy Sandui. Yani nginya arimũ o matiranyita ũrĩa kũrathiĩ. Tiga ũguo, secretary general wa branch secretary general wa NATI araiga atĩrĩ, "We are breeding a generation that might never take any exam seriously, to the detriment of their career." Hold on. Ũgũtuĩria ndagĩtarĩ atĩa, Kamau? Ũgũthima mũndũ nĩ wa ndagĩtarĩ kana nĩ wakiri kana nĩ mũtangathi nakĩ? Atĩrĩ, ta rũgama hanini. Atĩ ũgona mwarimũ ndaramenya? Yes. Yani mwarimũ Ona ndara arimũ matiraelewa KPSEA ĩramakagwo atĩa na ĩrateithia mũrutwo atĩa kũkũ grade mwana atwarwo thukuru ĩngĩ nakĩ. Haiya, yani mwarimũ ndaramenya ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩhana na nĩwe wĩhokeirwo athomithanie. Yes. Cio nĩ mwarimũ. Nĩ ũcio tu ũtaramenya kana nĩ othe? Arimũ, mũtitwandĩkĩre na tũtikũgweta marĩtwa manyu. KPSEA mũramĩonire atĩa? 22488 kana namba cia kawaru. Ndũthome page 7, ta tũthi page 7 rĩu, ũnite rĩu wega. Rĩu ndĩrenda ũthi page 7, yandĩkĩtwo atĩa? Many struggle to understand grade 6 exam. Nanyita. Ĩ ĩkaĩ twahĩtirie nĩ twethe rĩrĩ. Nĩ twĩkaga maũndũ o ũguo ithuĩ. Nĩ twethe rĩrĩ, Njoroge, korwo no kũhoteke andũ a gĩthomo. Nĩ gũkĩrĩ ma educationist, mũndũ ũkoretwo gĩthomo-inĩ mũno, moke tũcire ndeto ici gũkũ, twarie ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ rĩu proper seriously, tondũ maya nĩ maica ma ciana na ũtũũro wa rũciũ wa bũrũri. Ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda wario na njĩra ndikĩru wa gĩthomo, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mwarimũ akinyĩte kuga atĩ ndara understand ĩ. No ithuĩ twĩ ta aciari nĩ understand mwana nĩ ũkĩ understand angĩkorwo mwarimũ ndaramenya. Mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gĩthomo, twarie ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ na njĩra ona kwagĩrĩirwo gũthondekwo conference, education conference, ta ũrĩa gũthondekagwo iria ingĩ. Nini, nona. Kĩa kwario kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ Minister- kana tũgĩcoke 844. Nona gĩthomo kĩa gĩũko kĩ automatic. Kamau, waria wa wera mwana aranyitire kĩ, nĩ aramenya, nĩ wamenya mwana ũgwĩte na mwana ũhĩtũkĩte. Rĩu erwo mwana atĩrĩrĩ, he exceeded expectation. Meaning? Ka expect gwanyite kĩ? Nĩ exceed. Arenda gwakinyeha. Atĩ nĩ akĩria kĩrĩa arenda gwanyite. Arabu ndacoka ndĩraigua atĩrĩ o ngathĩti-inĩ ici atĩ nginya mabuku ma gũthoma grade 6, 7 na 8 na 9 gũtirĩ mabuku. Haya, ndacoka ndĩraigua atĩrĩrĩ, Mabuku maya rĩ, Njoroge, no thomire ibuku rĩetagwo Read With Us? Ĩĩ, ndathomire Read With Us. Ibuku rĩu gwitũ rĩ, rĩathomire na my sister. Ĩĩ. Macio Ũrĩa wa mũkũrũ. Njirũ. Ĩĩ. Rĩgĩthoma na my sister Catherine Nyakĩo. Ĩĩ. Ngĩthoma narĩo. Ĩĩ. Ndarĩkia rĩ, mwana wa my Ũkĩheana. brother akĩoya agĩthoma narĩo. Ũkĩrĩ kaba ũkĩrĩ kĩheo mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩathomire gwitũ na andũ anana. Ĩĩ. Thikũ ici tũragũra ibuku o tamu. Na o mweri o mwaka o mwaka, na mabuku mau matiragũteithia. Na ma, ĩĩ. Na makandĩka kũu thĩinĩ wa textbook, meaning ibuku rĩu nĩ rĩora. Nĩ rĩora. Na ibuku rĩu rĩtiragũrwo ciringi 2. Rĩragũrwo mbeca cingĩ cingĩka Reke ũndũ ngwĩre, angĩkorwo mũnene. ũrathomithia mwana CBC rĩ, na ndũramũthomithia thukuru ya thirikari, nĩ ũregũrĩra mabuku rĩ, mabuku me maika ma ta grade 5 maroka 8,000 nginya 13,000 kũringana na harĩa wagũra. One. Ũcoke ũrĩgũraga mabuku mau o mwaka ũkĩanjia. Na matingĩteithia Tondũ o mũndũ ũngĩ. Rĩtingĩthoma na mũndũ ũngĩ. Koguo ti kamũbango gabangĩtwo na aya nĩgetha rĩrĩ mukuoneke. No no ũrahũra biacara ya thukuru na thukuru. No ũyũ mwene makambuni ma gũcaba mabuku atĩ ibuku rĩmwe rĩtingĩthoma na andũ aingĩ. O mwaka rĩ atĩ edition njerũ, o mwaka kikuracho kinguoni mwako. Tarona Mwaka ũyũ kwagĩrĩire ũngĩ, atĩrĩrĩ. Mũkuria kivulini. Mwaka ũcio ũngĩ anga Tarĩu Kamau, rora, kwagĩrĩire atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩ arutwo rĩ, mũrĩ arutwo, tarĩu angorwo nĩ andũ ona mũikara estate ĩmwe na mũthomithagia ciana thukuru ĩmwe rĩ, ũyũ akagũra mabuku maya nake ũyũ akagũra maya, mũgacĩa. Mũgacĩa tondũ mabuku mena goro mũno. Ĩno nĩ biacara ya mũndũ. He mũndũ haha ũratũkungia wara. Ibuku twathomaga rĩmwe na nĩ twagĩthomire, tũtiaritire. Tũtikĩrehe nyamũ iria tweritwo cietagwo vipakatalishi, ciĩtagwo ndũ, ciĩtagwo atĩa na gĩtho vipakatalishi? Nĩ ndira Ririkana nĩ ciana ciareirwo digital learning. So when we go digital, do we need books? Yeah. No ndũĩ laptop nĩ ciokire cia ciana. Nĩcio ndĩroria, mabuku mau ma switchwo hau handũ ũgũre ibuku ciringi 1,000 nduka-inĩ kana 1,500 rĩ, ĩkĩrĩrwo PDF na 200. Ũtandirikania atĩrĩ, nĩ ciana irĩkũ twereire laptop? Nĩ cia mwaka ũrĩkũ? 2013. 2013. Thaa ici meha marĩ tũngĩmongerera mĩaka 11 rĩ, mũndũ warĩ natharĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ arĩkĩtie form 4. Rĩu reke arĩ rĩu ndegũgĩkia kura, agĩikia kura na marakara ma nĩ mwamũhenirie na laptop e mwana. Ona tũraciuma atĩrĩrĩ, e 13 years rĩ, tũngĩmongerera 11 akĩna ona nĩ araikirie kura. Haya, tũthi page 2. Ĩno ndiuma na maũndũ maingĩ. Page 2 nĩ ndeto cia gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ. Good morning. Good morning, Kamau. Nĩ ndĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na nĩ I am ndirĩ na thĩna na ndirĩ ũndũ ingĩekire, nĩkuo ndekorire. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ aikĩtie irũa. Senator wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahome wa Matinga, na nĩ okaga gũkũ, tũciraga mũno nake, nĩ mũngogoyo, aroiga atĩrĩrĩ, wa Matinga, Na nake nĩ arĩ thimo ta ũrĩa ta kĩnjũrĩ. Nĩ aragia na thimo mũno na nĩ gũtema. Ĩĩ, oĩ mũno, nĩ mũthuri wonaga haraihu. Wa Matinga aroiga atĩrĩ, kaba mangĩathire UDA mena kĩama kĩao, mena kagui kao ga kũhĩta. Kaba mangĩathire Kenya Kwanza me Agĩkũyũ mena kĩama kĩao. Na akaheana mũhiano, akaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, Maendeleo Chap Chap, PA, ANC, Ford Kenya ciaingĩrire, maingĩrire Kenya Kwanza me ciama. No Gĩkũyũ kĩaingĩrire marĩ UDA hamwe na rũrĩrĩ rwa Kalenjin, handũ mũngĩathire kuona ngari yanyu, nĩguo rĩu wa Matinga aroiga. Na ũhoro okorwo ndiraitie nĩ waragio mũno hĩndĩ ĩyo, mũingĩra nyũmba ĩyo atĩa? Rĩu arauga narĩ korwo ta rĩu, Njoroge, ũngĩrora rĩ, nĩ kwĩrĩga kwehererio andũ aya aigwa mathirĩ ma ciringi 117 billion. Ithuĩ twaheirwo bilioni 6 cia kweheria kahũa, cia kũrĩa, cia kĩrĩa, cia kahũa. Toya mũndũ wĩtagwo Moses Wetang'ula. Moses Wetang'ula nĩ mũtongoria wa kĩama gĩtagwo atĩa? Ford Kenya. We thaa ici akoragwo ĩkĩ? Nĩwe speaker wa bunge ya bũrũri. Kĩama gĩake kĩa Ford Kenya kĩrĩ atongoria aigana agũthurwo? Ĩĩ, nĩgetha akorwo nĩwe speaker wa bunge ya bũrũri. Ti akinyu atano Ti a bunge. No nĩwe ke speaker, tondũ nĩ athire na kagui gake ga kũhĩta. Haya. Tũkorwo rĩngĩ ona speaker wa bunge angĩrĩ kuma Gĩkũyũ-inĩ. Haya, speaker wa bunge ya Senate nake rĩ, etagwo Amason Kingi. Kamaga, sorry, kĩama gĩake gĩtagwo PA. Niĩ ndeciragia pa nĩ pa, no uge pa ya rũgito, kũgita nyũmba, no uge pa ya thia, one na no uge pa ya kupanga nĩ ĩrĩa ya ya gwĩka atĩa, ya flying. Ĩĩ, kũmbũka. No ĩno yake ndĩretwo ũguo, ĩretwo Pamoja African Alliance, nĩyo PA. Kĩama gĩtarĩ nĩ nakũ? Nĩ kĩrĩ representation in Ndiguĩte, no anga MCA kwao. Kĩama kĩu nĩ kĩatũmire ũyũ agatuĩka speaker wa bunge ya Senate. Haya, hena Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ, Maendeleo Chap Chap. Maendeleo chap chap ndigwĩciria nĩ arĩ ona MCA. Nowe wakoragwo tuĩ governor. He was Chap chap thaa ici rĩ akoragwo arĩ minister wake. Rĩu ndakĩrĩ nĩ ũmenye nĩ mathama nĩ mahe nĩ ma nĩ ma Akorwo tourism. Rĩu tourism nĩ ma tourism. Kamũtaragia nake. Ndirĩgĩte kũmũhũrĩra. No nĩ mũrata wakwa ndikũhenania. Haya. Rĩu rĩ nĩ waigua nĩ tondũ nĩ okire na gake. Inyuĩ mũingĩrire mu Haya, rĩu ũngĩ ũgwĩtwo mũgũgĩikara rĩrĩ. ũrĩa mũrerwo. No ririkane mũndũ wokire mbunge akiuga nasahau. Nasahau. Namũririkana? Musalia Mudavadi. Namũririkana i? Ndamũririkana. We nake akorwo na kĩama gĩtagwo ANC. Gĩtirĩ na andũ aingĩ. No kĩna ngui nĩ ngui njega ya gwĩka atĩa? Ya kũhĩta. Inyuĩ korwo mwathire na kĩanyu rĩ nĩguo rĩu Wamatinga aragutũkire rĩ arona rĩ itĩ ici nyingĩ mũngĩrĩ nacio. Gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga na twarĩ nao erĩ ũhiki wa Mario kũrĩa Kinunga Stadium. Ndaikaranĩtie nao. Ndaigirwo metha nene high table. Mwarĩ na Wamatinga? Wamatinga arĩ mwena ũyũ. Mheshimiwa Wamatinga arĩ mwena ũyũ. Haya, gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga arĩ mwena ũyũ. Nĩguo na ndarĩ hau gatagatĩ. Wĩ gavana wa Ngogoyo. Wa Ngogoyo. Haya, arabu rĩu rĩ metha ĩyo rĩ rĩu yarĩ na atongoria acio angĩ a Nyĩrĩ. Ndiakĩrĩ rĩu hau. Na nĩ ngũgũra mũgũnda Nyĩrĩ by the way. Nĩ ngwĩraga Nyĩrĩ nĩ my Nyĩrĩ is my adopted county. Ndĩ invest Nyĩrĩ heavily. Nyĩrĩ nĩ ngwaria na andũ a Nyĩrĩ. No igua rĩu ndarĩ gatagatĩ ga atongoria. Rĩu rĩ gavana Mũtahi ũndũ aroiga haha akoiga atĩrĩrĩ Central Region rĩ yarutire 47% ya kura iria ciũmbĩte thirikari ĩrĩkũ ĩno ĩkũ ya Kenya Kwanza. Ũguo rĩ ona maendeleo marĩa maroka Gĩkũyũ-inĩ rĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ maingĩ gũkĩra marĩa marathiĩ kũrĩa kũngĩ. Magĩrĩirwo makorwo marĩ 47%. Should reflect in development projects. Ũguo kwaheanirwo bilioni 117 kweheria mathirĩ ma iganda cia cukari rĩ. Na ithuĩ tũtirabatara mabilioni mau mothe, tũrabatara bilioni 13 cia Cherry Revolving Fund atĩ nĩgetha arĩmi aitũ a kahũa mũndũ atwara kahũa gake gĩthĩi na atarĩ ona karathĩo ũkamba ũkaneo kanyamũ kainũka gwaku karĩo. Gavana Kahiga akoria kĩũria gĩkĩ Njoroge njĩtĩkĩria na mũcokerie ka he ũndũ ta ũcio. He ũndũ mũrona ũgĩkwo nĩ thirikari nene Kiambu. Hena ũndũ mũrona ũgĩkwo nĩ thirikari nene Murang'a. Harĩ ũndũ mũrona ũgĩkwo nĩ thirikari nene Nyĩrĩ. Nĩ harĩ project mũrona ya national government. Mwaka na nuthu kuma maingĩra. Gavana Kahiga arauga gũtirĩ. We have not seen. Tũtirĩ tũrona national government ĩgĩka ũndũ Kiambu, Murang'a kana Nyĩrĩ. Nako nĩ harĩ ũndũ ũrekwo mũtwĩre. Mũmbunge wa Gĩthũngũri kwanyu Gathoni wa Mũcomba akoiga mũtirĩ na mũgambo. Gĩkũyũ matirĩ na mũgambo thirikari-inĩ ĩno. Hamuna sauti kwa hii serikali. Nĩ ndona ũrĩa araiga na akaiga atĩrĩrĩ. Tondũ wathiĩ kwaria ũkerwo ũkire wĩ wa kĩama kĩu kĩrathana. Ĩ nĩwe Mudavadi no arie. Wetangula no arie. Mutua no arie. Na nderwo oime. Kingi no arie na nderwo oime. We kwaria na we wa kĩama. Nĩ thirikari ũrahũra. Ona ũikio nja. Tondũ ũrahũra kĩama kĩrĩa we wĩ memba. Gathoni wa Mũcomba aragĩcira haha. Na arauga rĩu nĩ mũkenu tondũ wa homa wa Matinga nĩ ona ũtheri. Rĩu rĩ, no igua nĩ maretha kĩama. Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chegera amera atĩrĩrĩ, karibuni Jubilee. Karibuni wapi? Jubilee. Jubilee. Haya nake Mukami Mashinani niwe woman rep wa Nyĩrĩ araiga atĩrĩrĩ nĩ mageririe kweheria gũthiĩ na kĩama kĩa Jubilee Uhuru ehere. Uhuru akirega na akaiga atĩrĩrĩ Uhuru mounted roadblocks including using police officers agĩtiga andũ acio matirĩ na choice. Uhuru nĩ wagiririe andũ maikare Jubilee. Nĩ mamwĩrire rĩu tweherere nĩ warĩkia tamu ciaku tũtigĩre Jubilee akirega nginya akĩmetĩra maabitha a borithi nginya rĩu makĩona matiarĩ leaving them with no alternative but to join UDA nĩguo haha handĩkĩtwo. No wakiri Edward Mũrĩu mũmbunge wa Gatanga nĩ ngũmwetha thikũ ici na mbũthĩkari mũno. Mheshimiwa Mũrĩu aroiga atĩrĩrĩ aca hatirĩ bata wa Agĩkũyũ gũthondeka kĩama kĩao tondũ kĩama kĩanyu nĩ UDA. Okay. Ithuĩ no kwĩrorera na gũthikĩrĩria ũrĩa kũreka atĩa? Ũrĩa kũrerwo tũrĩkie na page 24 Njoroge. Nĩ ithuĩ ona wĩra witũ nĩ gũtangatha. No ithuĩ nĩ tũmahe ũhoro. Tau niĩ ndirĩ kĩama, niĩ kĩama gĩakwa gĩtagwo AGIP, any government in power. Ĩyo yaingĩra nĩyo rutagĩra wĩra. Any government in power. Tondũ nĩ inyuĩ mwathura, ĩtiguo? Ĩyo na ngoragwo mũhari wa mbere mwarĩkia gĩthurano no nginya ndonye niĩ ndĩ wa AGIP, any government in power. Page 24 rĩu ndora ĩrakinya 170. No rĩu atakĩrĩ AGIP ĩrathana. Rĩu tondũ ti AGIP ĩrathana rĩ. Ndauga any government in power. Rĩu koguo we wayo ĩrĩa ĩrathana. Ĩni. Kĩama gĩakwa gĩtagwo AGIP. Na nĩ gitũ na first mayor wa Gĩformaga Naivasha coalitions Faris. after swearing in. Yeah. After every swearing in, Yeah. gĩga form coalition. Gĩkaingĩra thirikari ĩrathana. Tũkorwo na first mayor wa Naivasha etagwo Faris Chege. Yeah. Yes. Etagwo AGIP, any government in Power. power. Ĩrĩa mwathura. Ti ĩrĩa ndathura. Ĩyo mwathura. Ngoragwo thĩiniĩ. Rĩu tabarĩra ĩrĩa ndĩrakorwo nayo na gũtuĩka nĩ memerekia mũrĩhĩre rĩ, ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo CPA Dr. Francis Kigo wa Jenga. Na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mathabu. Na ndĩrona nĩarĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩguo. Nĩwona tũraigua nĩ tũkũigua ruo haha harerwo ciringi itũ ĩrathiĩ na mbere na kũgũthwo nĩ dola. Thaa ici twĩ 170. Yeah. Andũ arĩa mwĩ America kaĩ mũtangĩrekereria ndora icio mwĩnacio ciũke gũkũ itũteithie tondũ rĩu gũkũ gũcenjia kaba itangĩacenjirie cio ndĩrarĩ nacio ĩrenda 170 ndora. Meaning korwo nĩ kwendia twendagia indo na nja nyingĩ rĩ, it is the best thing for us. Yeah. No rĩu nĩ kũgũra tũgũraga indo nyingĩ na nja. That is why we are suffering when the dollar ya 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 kiria ya kiria rĩrĩ yakorwo ĩna goro. Tondũ tũgũraga nginya rĩrĩ nginya toothpick, tũgũraga nginya cumbĩ kuma nja. Ta rĩu Kamau, tareke twarie ma. Korwo ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia ngari kana tũkendia indo icio twendagia na nja nyingĩ rĩ, nginya kahũa gaitũ na macani na indo citũ nginya ũguo tũratwara andũ aitũ na nja mathi makaruta wĩra na kũu rĩ, korwo irio iria twendagia nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũgũraga rĩ, tũngĩrakena ndora ĩ igũrũ. No tondũ indo nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga rĩ, nĩkĩo tũraumia, tondũ nĩ kũgũra tũracigũra na nja, tũgatwara mbeca tũkaga, tũkaha, na maica magathiĩ igũrũ. Maica magathiĩ igũrũ. Thengiũ, reke tũkinyie hau, tondũ ndona Mheshimiwa Kĩgwanja nĩoka, nĩũgũ no wauga kĩũndũ ũngĩmũria tondũ nĩ kũrĩhĩra arĩhĩire. Nĩngwĩtĩkĩra tu ndĩmũrie, nĩegwĩtĩkĩra tu ndĩmũrie ndagĩka ĩmwe, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ dola rĩ, nĩgetha yambatĩre rĩ, ũguo nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩte, o ũguo ndangorwo ngũiya ndagĩka igĩrĩ. Nĩ sawa, rĩu ndũĩ rĩu we nĩwe wĩ hau rĩu niĩ ndirĩ na control ĩyo. Kwanja nderwo nĩ CPA Kabamiano, immediate former director wa Kenya National Trading Corporation, yanjĩra atĩrĩrĩ, geithia CPA mwenzangu. Tondũ ũcio ũroka nĩ CPA. CPA. Certified Public Accountant. Kana ndũĩ nĩguo yugaga? Yeah. Nĩguo, nĩ njũĩ. Kamau. Mwarĩkia na Mheshimiwa Kĩgwanja rĩ, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Maratathi wa kuma kũrĩa wĩteithie Juja. Tabarĩra ĩyo tũkũmĩta wathe ti kwĩremwo, tondũ Kĩmani wa Maratathi nĩ ateithĩtie gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ me wathe makahota gwĩthũkũmagĩra. Kĩa mũico, na gĩkĩ nĩ mwarimũ watũmana, ndigũkwĩra mwarimũ ũcio. Grade 6 exam ĩretwo KPSEA. This is a mystery. I concur with that teacher that no one understand what is happening. Nĩ mwarimũ, Originally, from grade 1 to 6, there were no multiple choice question, but KPSEA exam is now a multiple choice question. Pupils had even difficulties in shading answers because they were not used to it. Yani nginya kĩrĩa mũratũrĩte mũthomete na kĩrĩa mwareherwo gĩkĩgerio rĩ, ciratwarana. Nĩguo, thengiũ Macio Njoroge. tũkũrora. Reke nyambe njĩte CPA Kĩgo, nĩgetha twarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩkinyĩra indo ciao iria ciorire. Ndwari ciugaga atĩrĩrĩ, tenda wema, nenda zako. Acha niende zangu mimi. Haya, kwa heri.